Mũhunjia ndarĩ na mũhunjia nĩ angĩtwo kando nĩ andũ aingĩ. Mũhunjia kanitha na mũhunjia nĩ maigĩtwo kando, tũtirahota kũrũgamio na ithuĩ nĩ tũkorwo thĩinĩ wa society, nĩ tũkorwo twĩna andũ, nĩ tũkorwo twĩna andũ aingĩ, no tũtihotaga gũtuĩka recognize, tũigagwo kando. Ndimenya kana nĩguo andũ meciragia hihi mũhunjia nĩ supernatural. Nĩkĩo tũronire twanjirie Beulah Sacco nĩgetha mũhunjia oka akona ha kũrĩrĩra atĩ ona gũka agĩcini tũbetha tũnini twake agoka tũkamwe mbeca. O toguo mwaigua atĩrĩ ihinda rĩtegũka rĩtarĩ handũ hanene tũkorwo twĩna bengi ya Beulah. With the cooperative officer in this region who has been helping us to put in place everything that is needed. So we have great hope with the laws that govern the cooperative societies in this nation.